Gukirite kieha mucini uyu uria uri ituraini ria Majengo tauni-ini ya Nyeri thutha wa mutumia umwe wikaine ta Margaret Nyawira kana Dore kuragwo ni mwenda wake Joseph Kariuki utuko wa gukira muthenya wa ira nyumba ino yao kuria maraikaraga ituraini ria Gagarithi. Lawrence Kamure uria ni muru wa nyina na mwikuirwa arauga muru wa nyina aramuhurire thimu mathaa-ini ma thaa imwe cia rucini na kumuria oe cabi cia nyumba yake handu arahithite na akinye kuo aumagaritio ni borithi. Akwetu ndimahete wiki ta ithatu irathirite mahingiirwo nyumba haria maraikaraga mbere ngamahe kanyumba maikare niguo macoke mona mbeca makombore kwao. Riu tone marakwetwo mona mbeca na in fact ona neni ndamahete mbeca cia capital ya kwanjiria kawira karia ararutaga niguo one mbeca cia gukombora nyumba. Riu tone maronete mbeca na makariroketi magathie haria riu maraikaraga ri kanyumba kau riu marathamite tonda mathamitie Sande ngamatwara riu kuria marari aroka kiroko araikia cabi ya gwake arahurira njira uhingure nyumba iyo uratuhete woe cabi iri kuu uthie gwakwa na uthie ndugathie uri wiki uthie na thigari uhingure oguo ndiramwe kai kwina kianja we uthie na uthie na thigari ndugathie wiki. Ni thutha wa gukinya gitanda-ini haria muiritu ucio wa miaka 22 na nyina wa ciana 3 aratigitwo maramenyire kiria kirathie na mbere. Ni njuragano itigite kigiriko kinene hari nyumba ya mutigaire andu a nyumba riu makenda mwikuirwo ucio wa miaka 40 wethano nake thutha wa gukorwo agite kuma atabania ngero iyo. Madam kwi hindi arakoretwo akiuga ati erite mutumia wakwa ati ni arona ati Karisi ni ndiona tari ndironete ndiuka ni kurota nga ndirorotete anjuragite na akirwo ni mutumia wakwa ndukoe kaundu kau na itheru kaundu kau uguo muratwara na ngari riu we hari uhitagia ri ni watua kura ri watua kuma gwake ugatiga ciana na riu ciana nicio itumaga ucoke wathie ukona ni irahera ugacoka haya akitarwo riu ni ingiguta ungitua kuona ni mutiracikana wega no tue kura ndugatige cia to ciana nicio irituma wihugure na thutha andu atigwo na igeca inene no ni turahoya Ngai muno watho witikire kuhuthika haha nigetha mwana witu one justice tondu kirari kiundu gia kumakania muno na turahopu ginya maisha mokite kana mahinda mokite gender based violence ni gutuika kindu gia gukumithio na kindu gitarionekanaga muno maita kwa maita maisha-ini maya turaikara. Kuringana nake Kariuki na Nyawira makoretwo magithukania kwa ihinda iraya indi matireciiritie no makinyanie handu mangirutana muoyo. Ngiribotera Kameme TV kuma gicagi kia Majengo tauni-ini ya Nyeri kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Wahu wa Ngugi.